Riuma igongona rĩa kũrugũria mitaratara ũrĩa ũkũhũthĩka haro-inĩ ya kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ gũkũ Minista wa Kigina John Mbandi ahithũririe atĩ rĩu bũrũri ũng'etheirwo nĩ ũgwati wa kwaga mbeca kuma kũrĩ ngwataniro ya mabũrũri ma ruraya EU. Ngwataniro ĩrĩa ĩrerĩkana ya kũrũgamia uteithio wa kimbeca ũrĩa Kenya ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra. I am even sure that the European Union will also not have any spare dollars or shillings or euros or whatever currency to give us. Why? Because the moment the US cut aid and support to Ukraine, we are sure the European Union is going to divert resources to that war. And we will be left looking inward. We have no space to look outwards. Dalili cia kũrũgamio kwa uteithio cianjĩtie kwĩyumĩria thikũ nini thutha wa bũrũri wa Amerika gũtacũkia ikinya ta rĩu rĩa kũrũgamia uteithio tabarĩra-inĩ cia USAID, na Mbandi augĩte atĩ rĩu nĩ ihinda Kenya ĩtige gweterera mbeca cia uteithio ĩndĩ ĩthondeke mũtaratara wa gũcokanĩrĩria mbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Our fiscal space has no legroom anymore. When you hear what is happening globally, and the world's largest economy has clearly indicated to us that they are not interested anymore in supporting some of the activities or some of the services that you used to support in this country. It must worry us. No itua rĩa gwetha mbeca kuma kũrĩ Kenya rĩũkĩte rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ritũhĩirwo nĩ kũrĩha ngombo cia thĩinĩ na cia nja wa bũrũri. No ningĩ Mbandi augĩte atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũng'ethanĩra na ungumania bũrũri-inĩ nĩguo kũhota gũcokanĩrĩria mbeca icio. We have a total of 5.09 trillion debt, external debt. Out of that amount, only 2.83 trillion is in multilateral loans, which are concessionary, which are cheap, which have longer period of repayment. Kiumia gĩthiru Kenya na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa mbeca IMF nĩ ciĩtĩkanĩirie kũrora werũ mũtaratara wa kũheo ngombo gũkũ bũrũri-inĩ. The total Eurobond loans that we had before the letters that we took to liability manage, we had 6.6 billion in terms of US dollars, 6.6 billion. But out of that, 900 million US dollars is maturing in 2027. 2028, $1 billion is maturing. 2031, you have 1.5 billion maturing. 2032, 1.2 billion maturing. Then you have 2033 to rest. Then 2034, you have 1 billion maturing. Thĩinĩ wa gĩtaro kĩa rũgongo rwa Afrika, Kenya nĩguo bũrũri ũrĩa ũragunĩkaga mũno na ũteithio wa USAID ũrũmĩrĩirwo nĩ Ethiopia, South Sudan na Nigeria. This year, September, we have 200 million syndicated loans that you pay at 13%, 14% interest. There is 200 million maturing in September, that is US dollars. The same month you have another loan, syndicated loan of 75 million euros maturing. The following month, October, you have 646 million US dollars maturing. If you translate those three figures into US dollars, it is 952 million. It's almost 1 billion US dollars. Hadine Hakameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gujiri.